no maguthi na mbere na guikia ngono ekwirwo angi riu makiuga ni mahotete kuhithukia tuhiu mabanga undu mwe na ndoto no ingi iria irahuthika kunyamaria aikari. To arrest another leader of Mauki gang or part of that confirmed group called Solomon Mburu. Ningi ruhonge rwa borithi ni rweteteire rukiuria aciari makorwo mari maitho kuri ciana ciao kuona ingio maingiritie ikundi-ini ici mari anini. Handini Thegio Bataro wa Mwangi ni riboti yo tugicokereria riboti ya mbere ria tugukwirithiirie mutongoria wa bururi ni athiete na mbere kuhurira ndeberi endekithia ria kurenga aruti wira gicunje kia 3% mishara-ini yao akiuge noyo njira ya gukinyaniria waki wa nyumba cia raithi na njagiriru kuri aria maikaraga icagi-ini nini guku bururi-ini. Ruto aritio hindi ya igongona ria mahoya riria ritabanirio kiroko kia umuthi mwena wa Safari Park guku kaunti-ini ya Nairobi. Mobi wa Shege na ripoti ino. Ndereti ikonainie na igotiria nyumba uyu ari umwe wa maria mari thiini wa mendekithia ma mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2023-2024 netanyitwo gutemanio bunge-ini ya bururi kiumia giki. Na ona thengia wa uregani uria ithiete na mbere na kwamukira, President William Ruto ndari na nganja ati giki nikio kihonia kia ukinyaniria wa waki wa nyumba cia raithi muno makiria kuri aria maikaraga icagi-ini nini. If you feel pain, you are alive. But if you feel the pain of others, you are a human being. Ndumiriri-ini yake igongona-ini ria mahoya umuthi Ruto ugite uyu ni undu utongoria othe mabatie gukua na uritu utekumakania mithingi ya kiuteti. We all travel the 1,411 informal settlements, slums in Kenya. We see those people. Let us not do what Kevin Carter did. Let us not take photographs of them. Let us not take selfies of them and walk away. Let us do something about their situation. President ni akoretwo akihinyiriria gitumi kinene gia kwenda gukinyaniria kioneki giki ni guturira mbeu njithimia kia mawira na ho kwararamia gicunje kia muingi uria urihaga magoti bururi-ini. We feel the pain of the 7 million Kenyans who live in indignity in slums. Then we are human beings. Munini wa President Rigathi Gachagua ni athiete na mbere na kunyita mbaru mendekithia maya agitugiria atongoria mwena wa mang'ethaniro aria marayukia ritana riri. I was very impressed the other day to see the women rep of Nairobi, Honorable Pasaris, reconciling with the truth in Nairobi that 70% of the people she leads live in the slums. And it would not be wise for her as a leader to oppose a program that is going to remove the people she leads from the slums to dignity. We are therefore asking everybody, as we reconcile with God and with men, let us also reconcile with truth and reality. The President of Kenya says we need to make a contribution to provide shelter to those that do not have it. Are we vultures? If he says that we need to provide support so that our children can go to school, and we stand up and say, I have educated my children, I therefore do not need to contribute to any education fund. Are we being vultures? Ona gutuika President ena wigi wa abunge bunge-ini ya bururi mendekithia maya ni matugitie uregani makirikana ni maragarara icunje imwe cia gatiba. Mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga agitanywo kuheana mwerekera muthenya wa rucio wa kana ni megucokia mirurungano niguo gutetia mendekithia maya. Giribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege.
Ritana ria kugia na uiguano gatagati ka Kenya ni riheirwo rito munene thiini wa igongona ria mahoya ma kibũrũri. President William Ruto akiranira ati ni ehariirie kurutithania wira na atongoria othe gutakumakania ni amwahuriku wa kiuteti. No ritana riri riukite riri miario ya uiguano ikoretwo ithingithite mwena wa Azimio ugitetia Kenya Kwanza ni kwaga gukuana uritu miario no. Kimani wa Ngojiri na ripoti makiri. Igongona ria 20 ria mahoya ma gĩbũrũri nĩ rĩtabanirio gũkũ Nairobi ũmũthĩ na riuma na ndũmĩrĩri ya gũthingatithia ũiguano gatagatĩ ka Kenya. President William Ruto akiheana ndũmĩrĩri yake igongona-inĩ rĩrĩ augĩte atĩ we nĩ harĩirie kũrĩmĩra ũiguano ũyũ na njĩra ya kũrutithania wĩra na atongoria othe gũtakumakania nĩ amwahũrĩku wa kĩũteti. In that working together, it is not necessary that we will always agree, but it is important that we work together towards the betterment of our country. Maya nĩmo mauma mahoya ma mbere ma gĩbũrũri gũtabanio thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũthiru. No mbica ya ũrĩa mahoya ma mwaka mũthiru marĩ na ũrũrũ wa kĩũteti gatagatĩ ka ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta na mũnini wake ũrĩa nĩ President wa ihinda rĩrĩ William Ruto nĩ meyumĩririe mĩario-inĩ. The last prayer breakfast here was a very toxic affair, full of tension and hatred. I remember in that prayer breakfast asking for forgiveness from my friend, the former president. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na kuohanĩra na no hoyo na ithuĩ ta atongoria onokorwo nĩ tũkũrora na thutha harĩa tumĩte nĩgetha tumenye kũrĩa tũrathiĩ tu focus na maica ma Kenyans na gũthiĩ mbere tũtigatinde o hau twakĩrĩ tondũ Ngai nĩ atũheire ũhotani. Ingekuwa mzuri kukumbusha watu mambo yaliyopita, lakini kama wanasiasa kuna vile wanafanya siasa zao. Siasa ni kama profession ya mtu, na vile mtu anaongea kwa ajili ya kuweza kupitisha message yake. Gukoretwo na igeria rĩa gũkinyanĩria ũiguano wa kĩũteti gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari kũgerera kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa yombirwo, no ningĩ matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ mĩario ĩno nĩ thingithĩte mwena wa Azimio ũkiuga atĩ Kenya Kwanza ndĩramĩkua na ũritũ, ona gũtuĩka Kenya Kwanza no ĩrageria gũkinyĩra Azimio macoke metha-inĩ. If Kenya burns, all of us burns. I want to urge the people from my side who some of them chose also not to come for this prayer breakfast, it is important that we accept the will of God. It is us who handed over the power, and so it is necessary that we support the government of the day. Omwe wa maũndũ marĩa maratũma Azimio yende kweherera mĩario ya ũiguano nĩ ndũgamano ya ũtongoria ĩrĩa ĩhandĩte kĩama-inĩ kĩa Jubilee thutha wa amwe a ambunge a kĩama gĩkĩ gũthamĩra mwena wa Kenya Kwanza. Macũngĩrĩrio ma ndũgamano ĩno arĩ nĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ kweherio gwa Sabina Chege arĩ ta mũhũri mũcarica wa mwena wa arĩa anini bunge-inĩ. Mr. Speaker, as they plan to remove me as a deputy minority whip, I hope that you'll also look at me with a better eye, and I also extend the same branch to my colleagues in Azimio. Kurehwo kwa ndereti ĩgiĩ ũiguano thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya mũthenya wa ũmũthĩ gũkĩte rĩrĩ kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩ na njatũkano na kana muoroto wa kũiguithania a Kenya nĩ ũrĩkinyanĩra nĩ ũndũ wa gweterera mahinda. Handũ-inĩ ha Kameme TV Nĩ ngatho mũno makĩria Kimani wa Ngojiri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Twĩtĩkĩrie twambe tũgĩikĩrie ro hanini tũgetĩkĩre gũgĩthiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me?
warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right season 3 kuanzia saa 2 May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic bouquet ya 999 bob ama D-Smart bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download StarTimes on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. StarTimes, furahia maisha kidigitali. Family ni kujengana, muturire ni gutwarana hamwe, gukura hamwe na guteithania, kwihokana na iroto citu na kwaga gukua ngoro o mundu na uria ungi. Family ni kurugama na uria ungi nginya mwisho. Nikio twi haha guguteithia gukuria biashara yaku na njira ya gukuhe loan, mieke ya kuonjorithia, kuhuthia utungata wa bengi, guguthondekera mieke ya gucemania na onjoria angi na mangi maingi. Shera ruhonge-ini rumwe rwa honge 93 cia Family Bank. Family Bank iri rungu rwa Central Bank of Kenya. Akili akili uyone akili ena thire ugi wiragwo ndi umenyo nikio Kameme TV toko tafarira jero ya ciana ya Akili Kids. Akili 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 riu ciana ciothe ni cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũrwanikie meciria enea enyera enyera gunea geshika gugugugeshika na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. ibuku sukuru sukuru o muthenya wa Jumamothi kwa bidhaa 3:30 cia rũcinĩ gũkũ kwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Akili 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 no hena ũndũ mwe wathe. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria oro ringi ni ikereka ria keri ria gugithina mbere na gukihungura matũra-inĩ maitũ. Thukuru itiri iramũkĩra kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo thengia ya kĩĩranĩro kuma kũrĩ thirikari gĩtarakinyanĩra. Kiumia kĩhĩtũku Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu eranĩire mbeca ici nĩ igũkorwo ikinyĩire mathukuru gwĩkinyia mũthĩ wa gatano kiumia kĩu, kĩĩranĩro kĩrĩa gĩtakinyanĩirie nginya ũmũthĩ ũyũ. Ũmũthĩ Machogu nĩ acokanĩirie na kĩĩranĩro o ta gĩkĩ, akĩĩranĩra mbeca ici igũkinyĩra mathukuru mbere ya kiumia gĩkĩ kĩinĩkĩrĩire kĩrĩa gĩtigĩtie thikũ igĩrĩ tu. Arũgamĩrĩria mathukuru makiuga gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ nĩ kũrahinga mĩhang'o ya o mũthenya ya mathukuru arĩ nĩ hamwe na kũgũra irio cia arutwo. Ti rita rĩa mbere kana keri Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu arutĩte kĩĩranĩro gĩa thirikari kũrekereria mbeca cia mahũthĩro ma arutwo kũrĩ mathukuru, mbeca iria kinyagia ũmũthĩ itarĩ irakinyĩra arũgamĩrĩri a mathukuru. Akiaria mbere ya gĩikaro kĩa bunge ya bũrũri, o rĩngĩ Machogu nĩeranĩire atĩ thirikari nĩ kũrekereria mũigana wa ciringi bilioni 28 iria itanyĩtwo gũkinyĩra mathukuru mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Morning, I've had an engagement with the Principal Secretary of National Treasury because it's an issue that is not only concerning me but the entire country, and I wish to report to the honorable members and the country as a whole that indeed he has confirmed that by tomorrow the funds will be in the ministry, and then thereafter we will be able to disperse the same to all our schools countrywide, and I hope that by Friday of this week the undertaking have been able now to get from the treasury because they have got Ona kũhanora ũguo, ambunge nĩ mendire kũmenya ũrĩa thirikari ĩkũgitĩra mathukuru kumana na bei ya igũrũ ya irio, kuona kĩgĩna gĩkĩ kĩaya gũkorwo gĩtekũigana. Maya magĩũka rĩrĩ gũkoretwo na mateta kuma kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru makiuga rĩu nĩ maremereirwo ona kũgũra irio cia arutwo. The Cabinet Secretary aware, Honorable Speaker, that schools are on the verge of closing because of lack of food, especially the high schools. And if so,
What measures is he undertaking to make sure that capitation is sent to our schools so that they don't close down? Currently, Honorable Speaker, school heads are negotiating with students on meals to jump and even forfeit. That can lead to unrest in our schools. So when Ica ikuhi bei ya ngonia ya kilo 50 cia mucere yabatirite kuma ciringi 4,500 nginyagia ciringi 7,200. Machogu akiuria arugamiriri a thukuru kuringithania bei ya irio thoko-ini itiganite niguo gutigirira kigena kiria magairwo ni kiahuthika uria kwagiriire. Hamwe na mangĩ maria Machogu endirwo gutariria ni bunge ni gitumi gĩa gucerithirio kwa mafuku ma arutwo a junior secondary na ni ikinya rĩrĩkũ ritacukĩtio ni thirikari kuri arugamiriri a thukuru aria makoretwo magitia mbeca cia kwandikithia arutwo. As we speak, there's a primary school called Edelwell Primary School in Embakasi's constituency that has sent away 65 learners who can't go to school because the administration is demanding 1,500, and I know that this is affecting the whole country. So if public primary schools are meant to be free, why are we charging these learners of these monies? No principal, member of parliament, kindly give me the information. I've already taken action in quite a number of other schools. Recently we had cases in Kirifi. We had cases, I think, in the other county where we have taken disciplinary action against those who were concerned, such that once this information is made available to us, that there is a school charging 1,500, then we will be able to move in immediately and take action. Ya kuregana na mendekithia mutaratara wa kigina wa 2023 na 2024 maria augite Azimio egutigirira thirikari ni yaigua mateta ma a Kenya. Raila augite mendekithia maya nimekuhatika mukenya makiria na matingiheo mweke ari o thiku imwe tu kuma mauga nimegucoka igoti-ini kurugamia mendekithia maya. Ora wa Ndung'u na riboti ino. Agicemania na atongoria rũrĩrĩ rwa Gĩthii gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kĩama kĩa ODM Chungwa House, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩonanĩtie dalili cia gũcoka mĩrũrũngano-inĩ akiuga ithomo rĩake rĩrĩa mendekithia mawatho wa kĩgĩna rĩrongoreirio gũturanĩrwo bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ na ihenya nĩguo ĩhĩtũkio kiumia gĩũkĩte. Wacha hiyo usuri wa nyumba hiyo, kuna mingi ambazo zimeongezwa ndani ya hiyo bajeti ambayo ikitekelezwa hali ya maisha itakuwa mbaya zaidi kwa Kenya. Ndio sababu tumesema hii serikali ilisema ni mahaslas, boda, jua kali. Hiyo lugha ilienda wapi sasa? Odinga augite thirikari ona ndĩratia itemi rĩa mawoni ma Kenya wata ikundi iria iraregana na mendekithia maya muoroto ari mendekithia maya mahitukio matatafanĩirio mogarũrũku. Ũndũ ũrĩa Odinga augite nĩ gũthigana Kenya. Sio wataweka hiyo finance bill kwa bunge. Ijumaa ambayo Alhamisi ambayo inakuja watasoma bajeti. Baada ya kusoma bajeti wataleta hiyo finance bill. Wakileta hiyo finance bill na hii tutapiga parapanda. Odinga augite rũciũ nĩguo we na atongoria arĩa mombĩte Azimio magatarĩria a Kenya mũrekera ũrĩa mekuya gwĩkĩrĩra mũhĩnga mendekithia maya kũhĩtũka. Nasema yule ambaye ulikuwa unasema unatetea amechoka. Punda imefanya nini? Si punda imechoka? Imechoka hajachoka. Azimio yendekithĩtie thirikari ĩtianĩrie mendekithia maya me mothe na ithenya nĩ rĩgũthaganio mendekithia marathaitĩra Mũkenya. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Afitha wa borithi wa gĩkĩro gĩa constable kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Sosiot mwena wa Belgut kaunti-inĩ ya Kericho nĩ ahũrire thithathi na kũraga mwendwa wake na thutha ũcio eruta muoyo na njĩra ya kwĩratha o akĩhũthĩra mũcinga oro ũcio. Mũndũrũme ũcio ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 40 erĩkanĩte mauma na ngucanio ya kĩmĩario na mwendwa wake ũkũrũ wa mĩaka 29 mbere ya ngero ĩyo kũhanĩka. Wambui wa Njũgũna na riboti ino. Mathaa ma kiroko nĩguo abitha ũcio wa borithi ceceni-inĩ ya Sosiot mwena wa Belgat kaunti-inĩ ya Kericho erikanĩte athire nduka-inĩ ya mwendwa wake ya ũtumi wa nguo taũni-inĩ ya Belgat kũrĩa thutha wa kwarangia magĩire na ngarari ya mĩario iria ĩrekũĩrwo gũkorwo yumanire na thimũ ĩmwe yuma thũku. Nikienda kufanya kazi yangu penye nilikuwa naenda nikasikia tu mlio. Hiyo mlio
kwenda kuangalia, ni mama mwingine alikuwa anashona, jirani yangu tu anashona manguo. Alafu nikapata askari mmoja anapita anaenda kuelekea njia ya kwake na ako na bunduki kwa mkono. Thutha wa ngarari cia ihinda, abitha uyu agarurukire na kuratha mwendwa wake uria ukuire hau na thutha ucio acoka gwake nyumba kuria erutire muoyo akihuthira mucingoro ucio. Ndeto ino igikirwo mukonde ni OCPD wa gicigo giki Charles Kibathi. Tulikuwa mashamba tunachuna majani chai, tunashuhudia imaji na askari ameua mwanamke yake iliangushwa na huyo askari. Sasa hiyo simu ilikuwa inaenda kutengenezwa. Already alikuwa amemlipa kidogo na hiyo kidogo pengine hawakutosha. Yaani huyu mama hakutosheka na hiyo kidogo yenye alikuwa amepewa. Maya mahanikite riri ruhonge rwa borithi rukoretwo rugumirwo ni thina wa maabitha a borithi kwiruta muoyo kumana na itumi itiganite. The lady was hit at the right hand side of the neck and the bullet exiting on the head. Then the second bullet from the shoulder to the upper, exiting from the upper arm. Ngero ici ikoretwo ikihanika ona thengia wa ruhonge ruru gukorwo ruri na wabici kuria maabitha a borithi makoretwo na mweke wa kwiyaria undu umwe na kuiturura mathina mao na gucoka kwamukira motaro megemaine na mathina ma kimeciria. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ni ngatho muno makiria Wambui wa Njuguna ni riboti yo na niyo yakorwo igitwamburira he maito ya mohoro maito ma Matuuraini. Tukiri na mangi maria tugukorwo tukinyitanira nawe thaa 3 kana gukurehera thini wa mutamburuko wa mohoro thaa 3 na Ngũnjiri thaa 3 thini wa mutamburuko wa mohoro na Kimani wa Ngũnjiri. Ngai kwendithiria wiroreri mwega wa tabarira iria cikurumirira na mbere na kwirora ceceni ya Kameme TV. Ngai kwendithiria hwaini muhoreru. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuma na Nyambura wa Wamusha mwathiriri witu na njira ya ciiko. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning.
Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno.